Werute Rothiomi, ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuweka muigithia mugi. Right, amukira ngeithici yakwa mwiroreri mwende wa Sheshenia Ithaga TV na muno makiria. Mwendi wa tafarira ya Werute Rothiomi. Nikire karingi ria mwanya riria twetereere na njirane ne ya gukoro tugithoma maritwa magikuyu ni jo na adwa diaspora ni makenaireere maundu maya muno makirie ni tuonete ne ndaini cio kinyaneria magituma messages na kuga ni marakenerera na ni marakoro makiuhiga uguo nikio tucokereirie na mururu mothuthie na mbere na guthathaura maria mari mbere itu ritwa ria kwa ni gaturu wa Njeri ede iguru wa mothe ona ria me diaspora magitagia request na magitumaga ndumiriri ngathie na mbere na kumumenyithia ati ikireka riri na tafarira ya Werute Rothiomi ikinyaneirio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira be a smart investor tuika muigithia mugenduga ndugetikire gukorwo gikungio wara ni amu mena wigiririki matire maroro miaka ine 10 iria makoretwo thugurini wa migunda mena migunda kundu ngurani mena Naikuru mena Malindi ukitaka kubalizi chini ya Mnazi na wewe ukwenda gwaka mwena wa Juja kundu guothe uri mugitire uone kugona wewe wi diaspora ona gukorwo ugitia mugunda no ukorwo ugikinyanirio na maundu macio makoro magikinyanira niguo maundu maku makoro makiagirira ungienda kumariria no uhuthire namba yao ario 0796888555 ugone kugona we diaspora ugo watuma message go ithagari no makinyire na nabeyo makoro makirumbuya maundu maku niguo mwayo mwago uyu gikinyanira ri maundu maku makorwo magikinyanira ona guko go ithaga tv no koro ugiturumirira nendaini ciothe ciokinyaniria ta ithaga tv na ndumiriri nguhi niyo 23912 niguo gutigirira maundu maku ni makinyanira ende iguru wa mothe dire doka hadi wika karibu sana mutonyi wito kwaga muno gaturu wanje ri eni eni ndakugeithia muno mwiroreri ni thengi ni ndo akunyitanira na ithwe hamwe na gaturu wanje ri sese ni no wedete ya Ithaga TV tugithie na mbere na kwiruta Rothiomi rwito na kama kawaida ritwa dicenjetie ni waweru wa kiraguri muthuri umete kuria gugwitwo ka huho mugoga Kiambu County na ndo wakafete mugeithike muno. Yes. Riu ri mundu gwitwo wa Weru kirekarire ni rikinyaneire na njira njega. Niguo. Umuthi tuguserete mwena wa Ruiru. Fana enough kundu kuretwo Masaku. Masaku. Na ni handu thoko-ini. Oh, kuria Ruiru. Kuria Ruiru. Ndakumenya Masaku. Andu a Ruiru ni matukenire tuga turikiririe na kirekarire kuo. Na ni makenire muno uria tukoretwo tugithie kuo. Mandu mangeithi. Manjira ngugeithie. Na mauga ni makenagio muno ni uri Ithaga TV yoyaga kamweke. Gakunyitanira na a Kenya na wajiku. Niguo. Tugire ni wanjiku akaruta mawoni make ni undu urehete ngurani nene riu ri reke twambe tuthie na kuona njira imwe kwa imwe woni uria nyambire gukinya ndatugwo njamanirie na mukiri nyaga uma hau uheire ngara na madamu uma hau na marigu na ki na ngorofia reke twambe tuigwe uria maugire tugicoka ri tuthie na mbere na maundu macio twambe tutengere Ruiru ni turacokereria right amukira ngithici yakwa mundu gwito wa Weru wa Kiraguri ndukamake ni andu mahingisa kidogo ritwa ria kwa ni gaturu wa Njeri umuthi twacera mwena uretwo Masaku tigwa Philippe cameraman no ni Ruiru ni tafarira ya Werute Rothiomi maritwo ni meri kugucia na gutindika reke tutonye theini tuigwe ri andu mekuga tuigwe kana ni marata ukwa maritwa macio niguo tafarira ikinyanire ndigetwo ndindiko kana kagucia twende kazi. Right, muriega. Akire kabisa. Right, mundu gwito wa Weru wa Kiraguri tondu ni twakinya ri reke twambe twarie na kanda haha ya bebe o tukiriaga bebe kuhana thia. Gutire kauru. Atiriri, no dinirie 10 uguo ndiage ukahora. 10 ni nguo tineria. Ni tugicoka ka tukiaragia niguo. Thank you very much. Niguo ginya biashara ikinyanire. All right. Yeah, ni nduka akiraga filipili kani? Kanini tu. Kanini ge sawa. Yeah. Ah, ni riu ri. Yeah. Na ni njega abwe ki atiriri tugeithia utwire witagwa atia na gukuikaga atia ni hamari twa jetao Francis muthie o kuma kirinyaga wo irone wera na Ronaldo tarano wa gucina bebe theini wa county ya Kiambu itora inare ya Masaku tukite guthoma gikuyu tafarira ya Werute Rothiomi tukite ni undu wa ciugo igiri umuthi he kiugo gitagwo gucia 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 na githungu ni to pull
to pull ndendo twire atiriri kiugo kiu ri kiagucia ri giko kiu angikone hindi ureka tha icio kiuga ni kiureka ni kugucia ndiragucia ni kugucia uragucia ya ngurania ni kugucia ngurania kuga ni kugucia uragucia na ni ngucagia ni riku kuga ni kugucia ri ni hindi no ndagikeno ni ndiragucia na angikone gikonje ka maita maingire ni kugucia ngucagia ni undu jikarangika mahinda kwa mahinda ya io che con io dopo anche te che caro ci ho giugate ne inga gusia ne ho ca gusia ya è molto da guirio che tocca gusia to giuga le tue umanirie nago coro e namutico a gusia non tocco che è nania how to think cotto che è nania e tago ca gusia cogo ne mondo o gusia gia mai tamaghe ne mondo a nacoro e di noaghe o a mutua ondo inyo cio agukoro ni agucagia maita maingi kogwo nikio etiro kagucia no akone agucagia bangi Ivaki agucagia gito kagucia ya ni tukia riu hetindika ya no na tindika ni twarikania na kagucia ya ungikorwo tha ici ri he mundu wakwira atiriri uka undeithie gwiko kiu akwira atia uka undeithie gutindika gutindika ya ni uka undindikithie undindikithie ya na haha hatindika ri tungitua kuga he mundu wetagwo ndindiko ri no woneka riumanite na ritwa riri gutindika ndindiko ri anko ni mundu utindika maita maingi ri no korwo rikio etirwo ndindiko ndindiko ya ni uri waigua mundu wetagwo ndindiko ya urona ta kuhana atia ako ni mundu wa guikara maundu mothe ri ni magutindiko ndari undu angihota kwikira atatongoretio kogu mundu angigwita ndindiko ni agwitite uru ni akuru ni ndagwitite wega ona kagucia kagucia ni afadhali gukira ndindiko no riu ri kagucia ni tuga ni bangi agucagia tuga ba ndindiko kana kagucia ni ndindiko no mwega katuge kagucia ni mwega tondu no akorwa kagucia ndakatuge no akorwa kagucia nginya indo inge njega to bangi right no igwa mundu gwitho wa werwa kiga guri mwana ke ciuga he na kagucia na ndindiko na tondu ni ndirenda gwitho kagucia kana ndindiko ri ndegetwara ni ri na ndume haha na matwire no ndu mayo ria marona mahana kuhana thia wega muno gwitha gwa thia amari to jago francis bro ya francis bro uikaraga guko jikaraga guko jarirwo muranga muranga sama sama kiu ni gikuyu kia muranga ina we mamwitha gwa thia jitagwo masiwanyo ike jarirwo guko kiambu kaunti no jikaraga ruiro itura riritagwo masako masako mam uyu ni guo wira uri wikaga uyu ni guo wira uri andutaga nyendagia matunda na wewe toto unaitwa nani Michelle naitwa Michelle uthiyo ni tugu kaha ke hindi ingi riu ri mam ri umuthi tugu kaguthwa magikuyu na turahuthira maritwa meri hena ritwa gucia heri twa riri gucia ri niki ungiuga iguru rigie gucia gucia hakwa njuwe ni kugucia kindu kana gukorwo undu uria wothe ureka he kindu uraruta kuma haria kiri utware hangi gucia gucia we urona tari ki nie hakwa ri wa mbere ri ina mitaukere mingi na mutoko wa mbere ri nitakuga ni ndiragucia iri ni roya network tava izi we ni roya tava izi ni ndiroya network ni undu uria ndireka na undu ucio wa kiri ri ni kugucia ruta kindu giki haha ugitware ha tha ici haya mungikorwo mwina mundu akwire atiriri ni ndirenda thutha wa mathaga matatu oke undeithie gwika giko kiu kia gucia egukorwa kwirite ni kumuteithia gwika ati ni ngo ni kumuteithia kugucia kindu kiu kuma hau gutwara hau ni kugucia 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 ni kumuteithia I mean ne ukorwa ni hako na mwenda stethere wa kwari ni gukorwa ngimenya anjira thi mathama cio mangide mugucithie o mugucithie iya mam gurania mundu ragucia tha ici ri na mundu ragucirie ira kana iyo mundu ragucirie ira kana iyo afatie kuga ati mundu ragucirie ira afatie kuga ni ndiragucirie na kio ragucia tha ici ni kugucia ragucia ni kugucia ndiragucia tondu ndiragucia tha ici na ke mundu kugucitie mathaa mau makiga ni gucirie ni gucirie na ni kugu ni gucirie ni kugucia ndiragucia na ni gugucia ni kugucia e mundu tuire wikite uguo ni gucagia ni agucagia kaingi niki kaingi andu mabati gukoma makigucia na niki andu matabati gukoma makigucia kuringana kuringana na gwakwa ri kindu kiria gikoo gikigucio ni ta kindu kiritu urakiruta kuma hanginya rau mioere ni different na ni murito kwa hau ni urona ni arabatara guka kuguteithia kugucithia wamwe ugira andu mateithanie kugucia ki na matige kugucia ki wambere gwi kugucia kugucia ni undu umwe na gukururia gukururia ri kuoguo
kugucia ni gukorwo he kindu ki mutiro ya na iguru ni gukururi kugucia muragucia niki gitabati kugucio kuringana nawe urona tariki ni gukuringana ni undu uri kureka ukona kindu iki ukikigucia ri ni giguthuka ni giguthuka ndona watheka tari kugucia kuri kwanyita ni gwitikirie niki gitabati kugucio ni tariri ni tawogera mundu we nduragucia irio kana rike undu egwikiti ati ukaigua tika kugucia we na miguciirie ngurani nona yes kagucia murona tari twari umite ha ni umenite na mutugo wa kugucia kagucia ri ni mundu riu ni kuringana na ki na ki jamii taru ugituka kugucia ri kona ni kwanyu ni kamundu kamwiso ni kakuguciririo nika ona na tari mitugwire kwa ndu aria metokagucia makona ni hakwa ingiuga kagucia ni rika ri ari rika ria ugikuyu na marika maheanagwo na mahinda maria makoragwo kuo riu no gukorwo ihi andu aria mari kuo ni magucagia ni mahuraga bunda ikigucia mirigo riu ni metagwo acio ni akagucia nio mahuraga bunda cikigucia ringi kana ni magucagia ihi ona maaĩ kana tĩri makĩenja cioro maybe no hakwa ingĩciria rĩarĩ rika na rĩu nĩ tũtigane na kũgucia tũkĩrĩkia tindĩka tindĩka rĩ nĩ kuonani nĩ kĩndũ gĩtũrĩte gĩtindĩkĩtwo ta for example no ihuri mbaru no nginya ũkĩrĩ mĩtindĩka ta rĩu ngĩmĩiga no ĩgeterera ũmĩtindĩke nĩguo mĩtware harĩa hangĩ yes nĩkĩ ũngĩra andũ matindĩke kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũndũ atindĩke kĩrĩa gĩbatiĩ gũtindĩkwo nĩ gĩtindĩkwo ta for example ta huirubaru ta rĩngĩ ngari yaremerera nĩmo gũtindĩka ona yes kaũndũ ta kau ũguo gũtindĩka ĩni right na niĩ rĩ reke ndindĩke mũtũrĩre na ndindĩke tabarĩra ya wĩrute rũthiomi reke tũthiĩ na mbere tũingĩre andũ right mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Kĩragũri ngwĩrire nĩ gũkĩra tũingĩre thoko rĩu reke tũingĩre thoko twaranĩrie na atumia me haha tũgue kana nĩ megũkorwo makĩmenya ũhoro wa gũtindĩka na gũcukuma tondũ nĩ twaingĩra thoko rĩ reke tũmamenye ũhoro waku mwega biũ gwĩtagwo atĩa nĩtwo ema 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 ũ ema kasau hau ema kasau ũhoro waku mamu mwega biũ gwĩtagwo atĩa njĩtaga Teresia Githeka Teresia Githeka nĩ twathiĩ gwa Philipe rĩu rĩ reke tũigue ũhoro wa gũtindĩka na kũgucia kana aya nĩ maratiria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ waigua kiugo gũtindĩka ĩni tindĩka tindĩka we ũĩ nĩkĩ gũtindĩka nĩ gũcukuma kĩndũ gĩthi na mbere gĩthi na mbere ĩni kĩu nĩ gĩkũyũ kana nĩ gĩikamba gĩkũyũ gĩkũyũ na gĩikamba ũngiuga atĩa gũcukuma kĩndũ gĩthi na mbere gĩthi na mbere haya mũgĩkũyũ angĩkorwo nĩ gũtindĩka kĩndũ rĩ ta auge atĩrĩrĩ ta rĩu thutha wa mathaa merĩ nĩ ngũtindĩka ĩkuga nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũcukuma nĩ ngũcukuma haya tũkwamĩre ha gũcukuma rĩu mamu rĩ tũkire nĩ ũndũ wa gũtindĩka we nĩ ũgũtindĩka nĩ gwĩka atĩa nĩ gũtindĩka kĩndũ gĩthiĩ na mbere kana gĩcoke na thutha kana gĩcoke na thutha mũndũ ũtũire ekĩte ũndũ ũcio rĩ angiuga nĩ ekaga atĩa na cukumaga na cukumaga kĩu nĩ gũtindĩka rĩu nĩ ngĩikamba gũcukuma gũcukuma mũgĩkũyũ angiuga atĩa gũtindĩka gũtindĩka haya rĩu rĩ hena nĩ tũkĩhe kiugo rĩrĩ he kiugo gucia gũkucia nĩ gũkucia kĩndũ gĩgũkuhĩrĩria gĩgũkuhĩrĩria ta thaa icio ũmũthĩ nĩkĩ ũgucĩtie we ũmũthĩ ndirĩ ndĩrakucia angĩ nĩ ngũkucĩtie iburi ĩcioke na thutha ndige kũhĩa ũtige kũhĩa nĩ riũa na gĩkamba kũgucia mugaga atĩa na kucia na ngangucia mwabure ũke ũnguĩrĩria na ĩkeũbia nĩ cua haya nĩ tũke ndaguci mwaburi rĩu rĩ nĩ tũke haha kũgucia rĩ ũmũthĩ nĩkĩ we ũgucĩtie mwabulĩ nĩ gucicie mwabulĩ nekoberie cio na ũguce wakũu ũgulĩ nĩ wangucia na ũguce wacioka netina mũndũ ũtũire ũgucagia rĩ ũngĩmwĩta atĩa mũkucia mũgucia mũndũ wakucĩtie agucĩtie mũkoteni mũkucia wa mũkoteni mũndũ wakũguci mũkokoteni mũkucia wa mũkoteni nĩkĩ kĩngĩ angĩgucia tiga mũkokoteni kanda gũtindĩka nĩkĩ angĩtindĩka kami wĩrũbaro na cukuma wĩrũbaro wĩrũbaro nĩ kami ketwa kami kĩkamba haya rĩu rĩ gũtindĩka ndaigua nĩ kami rĩu we ũĩ nĩkĩ gĩtindĩkagwo no ũtindĩke ngari ĩkwamĩrĩire bara no ũtindĩke mũthigiri no ũtindĩke mũkokoteni no ũtindĩke indo nyingĩ ũtindĩka ũgatindĩka ũtwarĩte na mbere kana ũcoketie na ũkũ mũndũ wa gũtindĩka na gĩikamba rĩ ũngĩmwĩta atĩa ũrĩa wĩ mũtugo wa gũcukuma mũkokoteni na gũcukuma kami gũcukuma ngari ũndũ wa cukuma gũcukuma rĩu rĩ atongoria me haha mũndũ ũgwĩtwo Waweru naniĩ nĩ mangire wewe unajua kusukuma? Wewe unasukuma nini? Gari. Gari.
Na wewe unasukuma nini? Kaya. Mudu gwitwa waweru ucio angituo ni kwaria ngiaria mathaa macio ati asukuma ona ndari aramenya niki. No ne guke asukumete ki muturire ta ithu. Niguo kinye haria tukinyite. Githu thi na mbere gutonya andu ini ni to maikamba ini. Twende kazi. Right mudu gwitwa waweru akira guri ni weiguira. Kiria kingenya ni na mukirinyaga ucio ri ndana umugite avai. Ukirinyaga na andu wa ebu ungienda kumamenya. Handu hothe hena tukiuga he he. Na he undu mekagira. He undu mekagira. Mekagira ta vi. Ni H mekagira V. V kovivinya mavi. Kovivinya. Oko ni uhoro. Mega uhoro waku. Adoa ebuna. Kirinyaga. Mega uhoro waku. Ane toke na muno ni dona na ne waheo bebe. Rehu dake keno. Garane ugia kide. Rehu le no ima na filifili moige. Ni dona na watu guo wega. Rehu le. Ni dake na niyodo wogu macha gira. Na tukwanjia na ritwa riri ritwa riri ritagwo tindika tindika no no twambe tumandikire ni maritwa magikuyu maritwa magikuyu niguo tutindike kireka riri ona ithu niguo ni maritwa magikuyu exactly maritwa maritwa ma maritwa magikuyu magikuyu ni igetha mamenye maritwa magikuyu niriega uguo niriega haya riu ri twambe turore ritwa riri rigwitwo tindika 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 ni riu ri tindika ri na githungu ri ni wega tumere na githungu ni kuga push yes push Deure na ni wega tumonie ukiuga ni gutindika ri rehe guoko ndakura tindika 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 ha rugo tindika ni kuriko ni ku gutindika na ukimenya nduka ngui ndungigwa ndungigwa riu ri mwirore riu ri ngucie ni wamenya tindika ni push ni ku push na riu ri gutindika guku ri act iyo ya gutindika ya gutindika to ya tindika ri ni gutindi ni gutindika guti gutindika gutindika haya riu ri giko kiu gia gutindika gutindika uguo ni ndagika ino tureka ati turatindika turatindika ni gutindika riu ri ni indo nyingi ingitindikwo ukiuga uhoro wa gutindika ri no utindike ringi ngari no utindike ngari ringi wakora ringi andu ringi ni athukirwo ni ngari mundu ni athukirwo ni ngari ihara akwiraga atiri no uke undeithie gutindika ona toro ndangihote ika ndangihota gutindike ika riu ningi ri muri ingi ri no muge atiri ni gutindika turatinde ni turatindika ni turatindika muri ki muri ingi mukaiga ni turaka ati ni turatindika ni turatindika etura nitura ti deka uguo ni kuga atiri nituratindika deka niturati nitwatigati na riu ni wamenya riu ke turi andike ke turi andike ringi no gutindika no tugwitindika koguo turi ingi tugaga nitu nitu nitura ti deka nituratindika nituratindika exactly riu ri tukiuga nituratindika ri ni ngari kana kindu kana kindu nigutindika tureka ati turatindika turatindika riu ningi ri he andu angi nao maigaga atiriri no turatindika riu weheria haha weheria riri haha niri hari maigaga no turatindika no turatindika ti deka riu mundu uyu ri akoragwo akiuga atiriri no turatindika ni muturire no turatindika okorwo ni ringi ni wira mukuhetwo mwina Felipe murithia goka akamuria atiriri ri atiriri wira uria mukinyetie ha akaiga mukaiga no turatindika uguo ni kuga ati no turathii na mbere riu gutindika ri ni kuhuthagirwo na njira nyingi no uge gutindika kindu ta mukokoteni ka gutindika ngari na no uge gutindika na ki na muturire kana wira na wira yes koguo ona mundu angikuria atiriri
kuhana atie no mwire no diretide e ka no diratide no diratide haya riu ni ngiritwa riri ri he uria rigiugo na mundu ati kuringana uria rieka atie riuguo riuguo ta riuguo ngwire atiriri tideka eh o abiego ka atie nyabie gutideka haya no iro atiriri tideka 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 eh arakwira atie utideke na kike na hinya na hinya umuretwa riri ri ni hendaga ugathikiriria ni atia mundu weka atia arauga akwira na njira ri uga na ringi mundu ucio ri no akone kindu ningi ta ngari ringi iuma karimaini yacoka handu atigo eika atia ni ari uracoka na thu yacoka na thu na kiora ri megutidekaga nake ri ambia kuoya ki kuambia kuoya thimu arekia riu nake mundu uyo na ni gucoka na thutha muguithie ri akaga we tideka tideka no na haru ni ngire no turore riri kuringana na undu uyo ngikorekitwo gatene gatene no tuge atiriri ni aratindikire ni aratindikire uguo ni undu muhetuku ni ara tindikire ni aratinde de ni aratindikire Eni. Uguo ni kuga atiriri. Ni aratindikire wira ucio. Ringi wira ucio kuhetwo ri. Ni aratindikire. Ni aratindikire. Na ringi mundu uyu kuhetwo riri. Ifuti. Handu arime. Kurima. Arima handu mugunda. Arima ri. Tuge ni mundu mukwiranaga nake. Atiriri. Mundu ugwitwo Njau ri. Ni ararimire ifuti riri. Weri. Ni aratindikire uguo ni kuga atia ni araruti ni ararutire wira ucio ki na njirane ni aratindikire wira ucio riu ningi ri he kindu kingi na kio ngwenda turore ni ndindikaga ni ndindikaga to ni nguiguaga ukimoria ni ndindikaga ni ndinde ni ndindikaga riu kwanja hau ha ni ndindikaga ri wandirikania andu tunyita twanyitanira na waikamba eri mauma andu mauma andu boko manjirire atiriri witindike na eri to magwithie witindike na guthie na thutha riu manjirire riu maigaga atiriri muikamba hingo ciothe na thutha ri he undu igaga angikorwo ni arakwirwo thie na thutha ri akwiraga thie na itina Odne riu ni uthie na ki riu ni ngunyitite undu ungi riu gikuyu ndona katurora araikara hiyo ikaba ikaba ni brothers na sisters itu na riu tondu ithuothe twi bantu he handu ruthiomi ruthia rukahana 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 no riu ningi meaning igacoke igeka atia igacenjia tondu riu uguo kunyitite ni undu ungi tondu ona ndimwirire ona tugitigana na inyamu riu tugithi na mbere niguo ni ndindikaga ri ni kuga atiriri ni kindu wikaga o muthe ni undu wikagwo o muthenya ni ndindikaga mukokoteni ni ndindikaga wirubaru ni ndindikaga ki kaundu karia ringi kara kindu kiria kireka atia kiratindikwo kana ni ndindikaga ta acio me thoko ri ni ndindikaga ki matunda ngihuthira ki na kireti na kireti no muhaka atinde itindikwo haya riu ningi ri he kindu kingi ngwenda turore ndindiko ndindiko tondu ni njiguire ni ndaigua hau ri ni muma nao mukwaragia uhoro wa ni twaririe uhoro wa ndindiko ndindiko riu ndindiko ri Nere maundu maya nere maundu meri meri wa mbere ndindiko ri nere mahuru mufira oh mufi mufira wa maratathi ndiyo kana wathakaga ndindiko maratathi mufira ina kofia hemu ate mufira wa maratathi riu ri tuigaga tene atiriri turahura ndindiko turahura ndindiko tondu mubira ucio thondeketwo wa maratathi niguo twetaga ndindiko tondu no muhako wawigwo hau ri utinde no muhako utinde ugitindika utinde ugitindika tondu uthondekire na maratathi ugaikirio ria na nocio ngiaga ikirio ria riu tumitani turathaka ki turathaka ndindiko ndindiko riu ningi ndindiko ino ri he mundu witagwo ndindiko ndindiko mutambure muno mwini ucio wendete witagwo ndindiko he rwimbo-inite ni ruwi aiga andu marekanire ndaiga aite kwihitha
Mudo the jigwe mudo da na hitilia ni da murekera na mudo wa na hitilia da hoya dekere turo wa ko the da wiga mukoine mangai ucio ri ni didiko mundu ni didiko mundu tatago didiko na ni ndimwe ni murata wako ni inaga maina na musaimo anjeri musaimo eh mainaga hamwe riu mundu ucio ri andu mekuwe horo wa didiko ri hena didiko mundu hena didiko mundu na ndindiko yake ya mufira riu ri uhoro tukiuga uhoro wa ndindiko ri tukoragwo tukiuga atiriri haha ri wiro tutingiho tutingihota ino ni ndindiko wiro tutingika ati ino ni ndindiko ino ni ndinde ni ndindiko kugo ni kuga atiriri wiro no tutindiki no tutindiki twi hamwe riu nikio ritwo ri tuhuthagira ki ni ndindiko ino ni ndindiko ugwo ni kuga no tutindiki Aru ria mu sato tana thi tunaikiria hanini mundu nituranagia atiri no ratindika mundu agikuria no ratindika ri akoragwa kimini uhoro wa muturire wa muturire kana uratindika ki muturire kaoko ni wira ri ni no uratindika wira riu ningihe uhoro ungi wa gutindika wa mundu mundu ati mundu ucio ri datiri undu angika aheo wira no atindiki no atindiri agitindikwo no anyita no atindiki atindikiro no atindikiro ugwo ni kuga atiriri mundu uyu ri gutiri undu angikira no arumirirwo arafatara gutinde gutindiko gutindiko ugwo cije mwirore ni amenye uhoro wa gutindika wa ritwa tindika gutindika ni turatindika na mau mangi mo na mau mangi eni riu ri atugwika ri na tondu na ithu tutifataraga gutindikiririo ri niguo tukoo tugika maundu maitu ri reke tuwe kamweke gaka twitindike tukorwo tugithie tuwe kamweke ga gwikiria hanini indi ona tugikagiria ri he bata turirikanie mwiroreri ati turugamireiro na tukahurwo jeki ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors arĩa marakwĩra ona hau ũkinyĩte ona wanaigua kwĩna andũ mana kungio wara ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkungio wara be the smart investor no ũkorwo ũkĩmakinyĩra kũgerera namba 0796888555 na ũguo nĩ kuga maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra ona ithuĩ gwĩthaga TV social handles cito ciothe kana kũrĩa nenda-inĩ cio kinyanĩria nĩ ithaga TV na no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ nĩguo ũkorwo ũgĩkinyanĩra na ithuĩ na tabarĩra ya YouTube kũrĩ we ũgũkorwo rĩngĩ ũkĩona kanyaga nguo kuona na thimũ yaku ndũgũkorwo ũkĩhetũkĩrĩrwo ũguo nĩ kuga namba ya ndũmĩrĩri-inĩ 23912 nĩguo maũndũ macio makinyanĩre ĩyo nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ 23912 mwena wa SMS korwo ũkĩaranĩria na ithuĩ tuwe mweke wa gukorwo tugiikiria ungikorwo wina kaundu ri kana muhuhu kana kindu ogiothe kana undu wa bata ri no utwaririe maundu macio ni megukinyaniria tukorwo tugiikiria tugicokereria ri tutigutindikiririo gucoka mitambo-ini tuguka na njira imwe kwa imwe tuwe mweke wa gwikiria werute ruthiomi ukireherwo ni AMG Realtors AMG Realtors tuweka muigithia mugi.